Ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri na ũici wa mahiũ nĩ ciongererekete gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga icigo itiganĩte kaunti-inĩ cia Isiolo na Marsabit. Komishona wa gĩtarũ kĩa irathĩro augĩte maabitha a ũgitĩri nĩ makũranĩte icigo iria igũmĩirwo mũno nĩ thĩna ũyũ. Wakati mwingi wanasosania mambo ambayo hayana maana, mengine ni chuki, mambo ya historia, mambo yanahusiana na sijui mambo yaliyofanyika miaka mingi iliyopita. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo yanachangia sana utofu wa usalama katika kaunti hizi mbili. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩkuhĩrĩirie na Koru nĩorotete ateti arĩa mahũthagĩra ngahĩha gwetha mĩeke ya ũtongoria kĩmera rita rĩrĩ matikwĩrica rũcamio rwa watho. Juhudi ambazo zimewekwa ya kuhakikisha kwamba watu wanarudisha hali ya kuaminiana umeanza kuonekana katika sehemu hiyo. Makĩria na ũguo augĩte honge cia ũgitĩri nĩ iranyitanĩra na atongoria a matũra hamwe na mũingĩ kũbanga tabarĩra cia kũrehe thayũ wa gũtũra. Maafisa wetu ambao wameenda pale wanashughulikia wakifanya kazi na wananchi pia na viongozi wa pale ili kuona kwamba amani inafurahiwa na wengi ili waweze kupata nafasi ya kujishughulisha na mambo ya maendeleo. Naguo mũingĩ ũrĩa ũngĩkorwo na matharaita mũgarũ na watho nĩ ũrathing'ĩrĩrio ũmatware kũrĩ borithi. Na tumeanza kuona wakianza kurejesha bunduki katika sehemu za Marsabit na tunahimiza waendelee kurejesha hizo bunduki. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ thirikari nĩ yatũmire mbũtũ ya borithi a GSU matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Marsabit gũcokereria thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.